Patrick Makau. Kiuma giikaro kia mbere kia abunge thutha wa miario gatagati ka President Kenyatta na mutongoria wa NASA Raila Odinga. Haha mubunge wa Mavoko wa kiama kia Wiper Patrick Makau agagaia giikaro kiu thutha wake guikarira giti kia mutongoria wa aria nini John Mbadi, akiuga abunge a ODM ni marathameire thirikari-ini na uguo magirirwo ni guikara mwena wa thirikari. Honorable Makau, we are not going. We are not in a public rally here. We must follow the rules. Honorable Makau, vacate the position you are in. Ni ikinya riria ritanamukirwo wega ni speaker wa bunge Justin Muturi, na athana Makau aikio nja wa bunge akiuga mawatho ma bunge maticenjetie ona thutha wa President Kenyatta na Raila Odinga kunanira njung'wa. Gicenjama kiu kionekanire ona thutha wa atongoria a NASA kuga ni maranyita baru miario gatagati ka President Kenyatta na Raila Odinga. Ihinda-inĩ riu abunge ni mageire kiene miario ati mung'ethaniro ni ukwaga hinya wa kunyabara thirikari thutha wa mucemanio wa ica ikuhi gatagati ka atongoria aya eri. Abunge moigite wira muingi wa bunge urutagwo kuhitukira kamiti na ni ikoretwo ikiruta wira uria kwagirire. Wakuga ati ntukuriganirwo ni wira witu njuge uria twacagurirwo turutire andu no njuge gutigihanika uguo tondu ithuĩ nitukoragwo na committees na committees citu ni cirutaga wira wa kurora uria thirikari iraruta wira. Koguo handu hothe hena mahitio na ni ndi mujumbe wa Jubilee no nginya ngaruta mahitia. Koguo ne nguga unyitaniri witu uguo turanyitanira na ODM tikuga ati tutigo criticize haria maundu mathuka tutikunegena haria wira warutwo tondu wira witu turutagira committee-ini iria kamiti-ini iria mundu o mubunge caguritwo. Bururi ni guthuka ni undu wa hihi wa maundu twitaga oversight kana uigiririku. No ni wega kumenyithia andu ati bunge ni ri mitaratara na katiba ira tutumiraga thiini wa bunge ino ni katiba iria we Wanjiku wi kuu mucii wahitukirie na tungirumira katiba iria we Wanjiku wahitukirie ni ndirona kindu ona kimwe ta kindu giguthuka. Ni jukumu letu sote kama wajumbe ndani ya bunge la Senate na bunge la National Assembly kuhakikisha ya kwa will be keeping the executive on check. Tutakuwa tunafanya majukumu yetu vile inavyostahili na vile inavyoweza kupaswa, na tumeamua ona gutuika atongoria a NASA ni moigite ni manyitete baru miario gatagati ka President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Gicanjama kia uria atongoria ao bunge-ini marikaraga ni gigutuma atongoria acio maririe abunge ao. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.